Uri torekere amurari turari goshagwa tene na tene. Amen, amen. Nego tuweke guo. God is good. All the time. And all the time, Kamau. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Ngai ni mwega. Hede ciothe. Na hede ciothe. Ngai ni mwega, mundu ni wocenjagia. Na tiko yugithe tukiuga Ngai ni mwega. Twina wĩira wa wega wa Ngai. Mundu othe wi muoyo ena mihumu ya kuga Ngai ni mwega. Ona haria tumete wa githĩnji. Twina wĩira wa ati ni kuri Ngai matu-inĩ. Na Ngai ni mwega. Kire tukaga turi mwega. Ni kũgethũka ni kũka. Ona ukajia kuhe nduhorire handu Ngai ni acokagia negu ndani yako uri tikuhekeka. Ngai gana iro never haida thomera toye ni John Dishuru. You are very right. Thimo nayo ni kiume habatire yo yeah, what we are here ni ngemura gatheti rimwe irigagwo hau asa no nginya thome ura kura riu naitua ndiratwire ira itagwo feedback ni kana guthomaga feedback ni ukegwa 22488 feedback ukegwa 22488 the official line yeah ino magatheti makinya Jimmy Omeoe urene ngerova ithatu ni yakwa ndingeta kuneana tondu hario maundu mangiumira Torome Kapaya, good morning ukiwa Narok. Neno ndio na kuona ndaikirio ka M-Pesa. Ndio na kugo igite na kugo theri. Uguo mundu akwira ihigithe nyuaga cai. Ino yako hinguragwo no thio. Ino no ndemirorire uguo hingoka. Ati mundu ungemehingura. Atiriri. Yes wa githinji. Ana ndikomba guthie Nation, ndenda kwamba kuna headline ya gatheti ya The Standard. Na no agithio ni Torome Kapaya Naroko. Ndagairika muno. Tugikagererwa The Standard Torome Kapaya. Nitakuja kukuona Narok. Nitakuja huko siku moja. Natamani kutembea huko. Kwa mashamba huko. Torome habari ya asubuhi. Niguo ari mukimisi guthi kundu migundaini. Kundu kwena mai uguo. Kundu muraikuruka kianda ndire gutwara jangwani siku moja ndakapeleka jangwani mwathi kundu mukwikara ku kwena igwa ya mai kirumo kia mai kundu kwega ugaikara ku uguo kaigua negene riu ria mai yes ria mizi kaundu kau muno nitukirwo headline ya gatheti ya The Standard twikirire ici headline ici wa mekine tokwaria iyo niyo headline yo muthe ya The Standard iyo niyo headline mwiroreri ya gatheti ya The Standard. Tareka tu atwire atiriri mwiroreri reckless ni kuga atia reckless nereto reckless you are reckless tau joroge mundu agioka kure you are reckless ni kwiro nduri kihariro yeah taru wabugwa kanoru my friend ni munene wa ngari cia matatu na matatu inyanya guko Nairobi mundu agemura wabugo you are reckless you are reckless we mundu reckless nduri naki reckless duo atia mariere na ne aya no amenya tarure kurachika atiriri turaigo ati tondu Khartoum ne raigire ati itua ria thirikari ya kurugama na rapid support forces is hostile act and should be condemned by the international community. No minister wa maundu ma mafuri ma nanja wa Kenya na niwe wita Musalia Mudavadi raiga atiriri aligning with one side of the conflict as a process to bring stability in the country and the region. No metonire reckless ni gatheti ya dekatidwi hatuthi gatheti ni ya Daily Nation nayo gatheti ya Daily Nation ni nikikiraria kigikuria kwa magoti kuria magoti ni kwa kanire kurakana wa mburu ne gweji wa ukirwo mawakiri Ahmed Nasir Abdullahi na Nelson Havi ni maiketie thitango kuria kwa Judicial Service Commission makienda acirithania othe igoti togeru kuma mucirithania munene Martha Koome mehere maikio ja maume wira tondu ni matira twarithio horo wa magoti wega wakiri ugwetwo Ahmed Nasir ni ariga kuingatwo na kiro nginya makiri makamatikana thigo cira wothe riu ha hena nditimurano nene muno ya kuingata majaji yothe no hekiuria gatheti eno eroria who wants them out and why niki no geda Martha Koome Abdi Nasir arenda mathie niki no gukoria atiriri ti havi na Abdi Nasir marenda athie no gikorwa kienda andu ya mathie mari othe na niki na gatheti eno karuta ira mwega muno witu wa ta journalist tondu tutongoragio ni W5 na H etiguo haha hena who ne JSC na
Why? Gitomire kereko digo ikwira gikire kiandike. Ndeto cio ngi wagithĩnjire ira nĩ kũrĩ na mũcemanio no ũrarĩ wa kũnyua cai tu wa Rigathi Gachagua, former deputy president, former vice president Kalonzo Musyoka na former defense CS Eugene Wamalwa. Nĩ wale atatu rona harĩa rũgongo maracemanirie morio kaĩ mwacira atia munene no gacaito kũnyuaga. Morio rĩngĩ mauga atia no caito gwĩkaga atia no kũratuĩka kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩ makaruta earth shaking statement. Earth shaking next week. Statement ĩrĩa karutwo ĩhahũre thĩ yothe kuma hĩndĩ ya tsunami. Kalonzo, Wamalwa na Gachagua marai na mũcemanio maraiga matirĩ ũndũ macira no caitu manyua macoke matwĩre nĩ megũtũhe ũndũ ũcio kaimana na ũrĩa maracirire iraĩ kana it's from nowhere. Nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩario. Ti mũthenya ũmwe nĩ ũndũ makoretwo makĩaria. Niĩ kĩndũ ndathomire giving time. Nona mũndũ agĩkwĩra nĩ ageka ũndũ rũciũ. Give it time. Ndeto icio ingĩ na nĩ tũgũgĩcikora rĩ ngĩraga mwĩroreri twĩ na Mũnywa wa Yakini wa gũka mũgeni witũ wa mbere rĩ tũkaria maũndũ moteti ũyũ kuma kũrĩa Naikuru. Nĩ ndeto cia mwana wa mũirĩtu ũrathire mathiko ma baba wao athiĩ rĩ nĩ baba nĩ Mũithĩramu mũirĩtu ũcio erĩga kwao 20 years ago athiĩ araugire ti mathiko egũkĩte egũkĩte kũ witness the burial kuona atĩ baba wao nĩ athikwo. Ndĩngũkwĩra gĩtũmi njĩti gĩtũmi kĩega ngana mũirĩtu akĩmena ithe rĩ wĩkana gwa mũirĩtu akomenete iyo ndotagĩ kũmena no magakorwo wĩkĩte kĩndũ kĩna magigi na hĩndĩ ĩyo rĩ mũirĩtu ũyũ rĩ arae na mwana wake wa mũirĩtu tigwe kũra marokete mathiko mau nĩkĩ erĩga kwaranĩria na baba 20 years ago nĩguo arĩ kwao nĩ mũirĩtu wa mĩaka 38 arokete kuona ithe nĩ athikwo koguo na mwana wa mĩaka 18 kana 20 ena mwana wa mĩaka kĩbaũ arokete kuona na gwĩkĩra ũira atĩ baba neka atĩa nĩ athikwo nĩguo kũhe gĩtũmi. Alright. Mũndũ ũngĩrekwanĩria na ithuĩ namba itũ ya SMS kama ũni akwĩra nĩ 22488 acoka kwĩra no ũthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV ũtũme ndũmĩrĩri yaku na tũkorwo tũkĩmĩamũkĩra. Good morning ndacokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ reke ngũthomere mohoro maitũ ma ithaa rĩa thinacara rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũrugarĩ woteti no ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria atongoria magĩthiĩ na mbere na gwĩbanga mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ũmũthĩ kana mũthenya wa ira ũrarĩ mũnini wa president ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ aracemania na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka o ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa. Mwandĩki wa mohoro Gishimu Joseph arina horo cio makiria. Thutha wa kwanĩrĩra nĩ aracaria arata angĩ na matanya ma gũthondeka ngwatanĩro njerũ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua nĩ acemanĩtie na Kalonzo Musyoka mũtongoria wa Wiper na Eugene Wamalwa wa DAP Kenya. Hamwe na maũndũ marĩa marĩrĩirie nĩ ũrĩa megũkorwo makĩrutithania wĩra gũthondeka ngwatanĩro marĩrĩrio horo wĩgiĩ IEBC na mahutie ciĩgiĩ Raila Odinga kũrutithania wĩra nao thutha wa gũte gĩturwa kĩa AUC wona acokereria. Dalili cia Kalonzo na Wamalwa gũcemania na kũruta wĩra hamwe na Rigathi wa Gachagua ciambĩrĩirie kwĩyonania rĩrĩa Gachagua mahanire ta mambĩrĩria kũrekania na President William Ruto na mũthia agĩikio nja na itũmi cia atĩ ndarateithia President wĩra-inĩ wake. Thutha wa Profesa Kithure Kindiki kuoya ithenya ta mũnini wa president rĩu akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũkĩrĩra Gachagua na itemi-inĩ rĩu kũgathĩrĩria wĩra wa President William Ruto. Munipatie ripoti ya kupatia rais kama mungetaka kufanya kazi na yeye ama hamtaki mambo yake. Sindio? Because we cannot force issues. We can't force ourselves. Isn't it? Mũingĩ rĩu thutha wa mũcemanio ũyũ ũtigĩtwo ũkĩgeria kwĩihũrĩria marĩa megũka rĩrĩ Gachagua augĩte nĩ egũtangatha mbathi ĩrĩa ĩkahũthĩka thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Gishimu Joseph.
Nega mono Gishimo Joseph Mubunge wa Juja George Koibori ni ararekereirio na bodi ya ciringi 200,000 mbeca farifari nĩ thutha wake kũregana na thitango ithathatũ iria iramukuruhania na kwĩgwatĩra maratathi ma gĩthomo gĩa KCSE na university na njĩra ya ngungo. Gitonga wa Wambui nĩ marĩtwa mohoro na nĩ aratarĩria. Thutha wa mũmbunge wa Juja George Koibori kũmĩrĩria heho tuko wa wakerĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Kamũkũnji, kĩroko kĩa wagatatũ nĩ rĩo akinyirio igoti-inĩ rĩa Kiambu gũkũ agĩthitangĩrwo thitango mũgwanja. Koibori nĩ areganĩte na thitango ithathatũ na iria iramũkuruhania na kwĩgwatĩra maratathi ma gĩthomo na njĩra ya ngungo, marĩa nĩ hamwe na certificate ya KCSE oro hamwe na ya kũrĩkia mathomo thukuru-inĩ wa JKUAT. Although you can amend your honor under the law, it doesn't mean you have to plead again. We have to know what is the status. And for purposes of Article 50, your honor, then the accused person has to be accorded an opportunity to explain themselves. Thitango ya mũgwanja nĩ ĩrĩa thitangĩirwo gũtĩra igoti-inĩ gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 29 mweri wa mũgwanja nginyagia tarĩki 29 mweri wa kanana mwaka mũhetũku, ĩtanyĩtwo ũgatuo mũthenya wa rũciũ thutha wa mawakiri ake kuga ũyũ nĩ cira mũthiru, na oho no mũcoro wa wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kwenda Koibori aimwo bodi. In the event the court dismisses my objection, that when the DPP comes to address you on the question of bail, that will be a ground. Definitely. I can sit and bet my last on. Muthenya wa rũciũ mũcirithania mwana mkuu Mkwambirwa atanyĩtwo gũtua itua rĩa kũmũhe bodi oro hamwe na gũtuithanio kinyanĩru wa kĩwatho wa thitango ya mũgwanja na ĩrĩa tumũrĩte warĩ mwarĩ hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ. 22nd November 2021. Your Honor, did I lose to paragraph F? I think this is now too much, Your Honor. Just allow me. This is too much, Your Honor. Just allow me to make my submission. No, let the court rule. No. Maya mokĩte thutha wa Koibori kũnyitwo wa kerĩ nĩ maabitha a DCI kumana na mĩario atĩ thirikari yahũthĩrire mbeca cia mũingĩ bilioni 13 nĩguo kũhaka ma-president a Afrika mehande thutha wa Raila Odinga. Ubori wa Koibori wonekete kũmũriũkĩria macira ma tene ona makĩria, rĩu agĩthitangĩrwo kwĩgwatĩra maratathi ma gĩthomo na ngungo mũthenya wa rũciũ, maitho mothe makĩerekerio igoti-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma igoti-inĩ rĩa Kiambu taũni-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Nwega muno Gĩtonga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ kũratithũkire ngahĩha iria iracũngĩrĩirie haro kũrĩa MCA maranyitanire macati na kũmbũrana ngundi na mateke gĩikaro-inĩ kĩao kĩa o mwaka. Nĩ makĩmenereria mũrũgamĩrĩri wa aingĩ bunge-inĩ ya Nairobi Peter Imwatok nĩ ũndũ wa kũgeria kũhoria kayũ kao. MCA makiuga atĩ commission ĩrĩa ya kũramata mĩcara SRC nĩ ĩregete kũmongerera mĩcara na igũrũ rĩa ũguo mationaga nginya mbeca cia nyongerera. Mase Wadia wa Mũrĩithi niwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Nduthũrano ĩno ya mateke na ngundi nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC ĩtumũkire thutha wa ma-MCA kuothe bũrũri-inĩ kwaga kwĩguithania bĩndĩ ya mũcemanio wao wa o mwaka. We are very grateful for your coming to Nairobi and we welcome you to Nairobi, na tunatarajia tutakuwa na mkutano wa amani kwa sababu sisi Nairobi tunapenda amani. Ukiwa Nairobi kuwa na amani kwa sababu tunapenda amani. MCAs wengi hata wakiresign, as my colleague is talking about, anaenda kukufa. Hana hata pension, ajui ataanzia maisha wapi. Umizwa kuanzia 2013 na mpaka sasa tugali tunaumia. So what we want kwa sasa ni actions. Mũcemanio ũyũ ũgĩtongorio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ageria kũboreria ngũĩ ĩndĩ ma-MCA ya marakara mao nĩ mekwambatĩire. Nikiangalia huku naona ni Imwatok majority whip wangu wa Nairobi. Watu wa ODM tutakosana mbele ya wageni kweli? Sasa nawaambia tu mtulie, si ndio? When the mama boga or a poor woman or a poor man wakes up, he can only come to your house. Others' position, rarely will you find them near the people. And therefore, from where I sit, members of the county assembly need to be supported to conduct their affairs. Nĩguo bara ĩno ĩtuthũke, kũratuĩka mwabo ũmwe ugĩte mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ya Nairobi Peter Imwatok
akoretwo akigeria gwitirĩria kayo kao mai niguo kumaboria matikanirire mathina mao maria ni bamwe ni kwenda kuongererwo misara, mongerero ngombo ya kugura ngari na mabeo besa cia marupurupu. Unasikia watu wako na depression sababu ya the kind of situation mnatuweka. Ukiangalia mambo ya ati lazima sisi tupige magoti ndio tukule kwa governors. Sisi lazima tukue, we cannot do our oversight work properly. And that's why you see tuko na shida mingi sana. Hata sisi tunapeana condition ya yule mtu tutachagua kama atatuangalia. Mtu kama hatuangalia hata sisi hatutachagua. Hata sisi tunaweza kuwa rais. Kwani MCA akiwa rais Kenya itafugwa? Mendekithia mama MCA ya kuongererwo misara mokite riri itua riri rimenereirio ni a Kenya kumana no rito wa muturire uria maragerera. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi wadia wa Muriithi. Niwega muno Masi wadia wa Muriithi ndo riboti yako gwenda twabatikirie rohani tugicokera ni kumenyithia ciĩgiĩ uhoro wa uhaguku wa ugitiri uria ukoretwo gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa na makiria kuria mwena wa Keno. Icio tugucokeria na cio reke twambe tuikirie. Niwega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithio kumana na uhaguku wa ugitiri uria ukoretwo gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa na makiria tauni-ini cia Maragwa na Keno. Mundu umwe ni atharikirwo uru ni muingi agikuirwo gukorwo ari munyitani migwate kiroko kia muthenya wa ira. Na ta uria mwandikiti wa mohoro kuma mwena ucio Joseph Wachira kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a aratariria ni gutafanitio mishemanio ya kwariria uhaguku wa ugitiri Maragwa ona gutuika maabitha ahonge cio ugitiri matinekinyia. Bica-inĩ ici cia thimo iria cioirwo nĩ mũikari wa Keno kiroko kia umuthi, mũndũrũme ũyũ aroneka akiura thakame thutha wa kũrumio nĩ mũingĩ ũrĩa ũkũmwĩkũagĩra gũkorwo e mũnyitani mĩgwate. Ede munini wa komishina Maragwa Gitonga Murungi augite mũndũrũme ũyũ mena mũruna ũyũ hotire gwĩthara megũkĩte kũgĩra mũrwaru ũrorire nyũmba-inĩ ya kũrora arwaru arĩa matigĩte ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. And they were able to treat the patient somewhere near KCB. But the mistake that they made is that they never involved us. Maya magithiaga na mbere mucemanio wa kiugitiri ni utabanirio tauni-ini ya Maragwa kurumirira ciiko ta kunyitwo kia hinya na kuragwo gwa kairitu ka miaka 3.5 Eliza wa Maitha, kunyitwo kia hinya kwa muthuri akiuma Githii, njuragano gatagati ka mawaganu mangi. Torore muthenya ngiri arekera drofa wera gode na maguta nituguta mucemanio uyu tumenye maguta mekagwo ni thirikari kana ya ikagira tora ni ndahuriru na hareri-ini na ndiraringwo bangeno na ona gutuika maabitha wathani matinekinyia. Munini wa komishna augite ona nio marabangite mucemanio ucio indi mubunge wa Maragwa aroyo goci wothe na oho ati kuma na njama ya gutharikira ceceni ya borithi ya Maragwa. Indi wa Maua uria utongoririe mucemanio uyu arauga kwina mutongoria muthure guku Murang'a wi thirikari-ini urenda atabanie mucemanio ucio ariwe. Haha kiuga ona ni kuri na ngari iguthiururukaga kuga mucemanio wa umuthi ni mukanje no yatharikirwo ni muingi. Siasa baya maisha baya. Tondu hindi iria twambiriria kurehe migayukano ati uyu wanga e thirikari-ini nigetha agoce na aria uria gutagiriire atigite Wanjiku akiumia na waria angi makerwo meitungati-ini. Njuge county commissioner wewe ni muoga, ndekererio njuge bwana DCC Murungi na security yako yote ya division ACC ninyi ni waoga. People who are kind of mobilizing, for the meeting on behalf of the MP went around saying that they were coming to that meeting so that they can get to remove security officers from offices. So automatically, our attendance for that meeting became untenable. Kana Eliza gagitanyo gugathikwo muthenya wa rucio mucemanio wa kiugitiri utafanitio tauni-ini no ya Maragwa ona gutuika ni mucemanio utekinyitio ni maabitha a ugitiri guku Maragwa ona kana kaunti-ini ya Murang'a. Ngiribotera Inoro TV kuma tauni-ini ya Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a,
njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ wega mũno Joseph Wachira nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na nĩ kuga mohoro magĩũka kĩrona cia ndatha ithano hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Ĩno rero ĩtagwo tabarĩra ya Inoro Rũcinĩ. Tabarĩra Inoro Rũcinĩ ũkagira mũthenya wa Jumatatu nginyagia mũthenya wa Jumaa kwanjĩrĩria thinacara nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ twĩna Kamau wa Kang'ethere. Kinyambe thome ndũmĩrĩri cigano cia kwarahũra nĩgetha tũgĩthiĩ hau hangĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Gabriel Thombe wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Laikipia. Salimika sana rafiki yangu. Geithĩka mũno na tũrĩthiĩ kũrĩa Kanyama harĩa twarĩ. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Lawrence waku tũcigeithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Sabasabo na geithĩka ndigĩtira gĩthomo ũrĩa mwandĩkĩte nĩ ũndũ wa mathaa. Beti Mũturi geithĩka nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Tũkarona nĩ ndakuona. Ningomba gũthiĩ kũrĩa nja wa bũrũri tondũ andũ aingĩ mũno manyarĩkire ndũmĩrĩri na ngwambĩrĩria na mũndũ ũretwo Charles wa Ng'ondu kũrĩa Atlanta Georgia. Geithĩka mũno no gethire andũ a T-Falls. Karanja wa Gatama geithĩka wĩ Ciaro mwena mũndũ gwĩtwo Kĩmotho wa Kĩmani korĩ kuma wa Ngigĩ na aranjĩra ndĩmũgeithĩrie sister yake wa Boy wa Kĩmotho. Zack Mwangi nake akoragwo San Francisco, California. Geithĩka mũno na ũgethire mũtumia waku ũgwĩtwo Faith Ipato no kwa nĩ kũndũ gwĩtagwo Loitoktok. No we kwanyu mũndũ gwĩtwo Zack Mwangi nĩ kũndũ ngũmenya mũno gwĩtagwo Gakoigo kũrĩa mwena wa Murang'a. Geithĩkai andũ a Gakoigo taũni ĩrĩa ĩkoragwo na roundabout. Haya, ingĩthiĩ icigano na Mwalimu Weston geithĩka mũno ndakuona na mũndũ ũngĩ haranjĩra etagwo Kimani, Mr. Mwalimu Kimani wa kũrĩa Mayuyu Primary School. Ingĩta gũthoma ũrĩa mwandĩkĩte nĩ ũndũ wa mathaki mondo kĩa Amerika geithĩka wĩ Kilifi ũrega kũu no ho na thayũ. Mũndũ ũngĩ haranjĩra etagwo Panel Wene Karatina University. Good morning. Reke nginyie hau tondũ no ndĩrerwo mathaa makwa ma kũgeithania nĩ mathira. Reka mahuti andũ maigana ũna na ndahũthĩra ndagĩka ĩmwe tu Kamau. Birthday girl ũmũthĩ. Ni mtoto. Ngai no aramuona. Mtoto wa mhadhiri anatokea familia ya kitajiri. Twagethio nĩ Kamau wa Garissa na Kamau wa Garissa ndarĩ na ũru. Yes. Good morning brother Kamau wa Garissa geithĩka mũno nĩ ũkũmũmenya. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩngĩ ndiĩ na thimũ by the way. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩngĩ ũraciruta kũ? Nĩkwenda kũgeithania kũrĩa Kiambu kwa mheshimiwa wa Koina na njĩre andũ a Kiambu pole sana, andũ a biashara arĩa marahĩrĩirwo nĩ biashara ciao. Okay. Na twĩ hamwe mũno nĩ ndĩramenya he ũndũ ũrabangwo wa kũmateithia. Na reke njuge Njoroge ndĩta ũmwe wao nĩ ngũnyitanĩra nao ona nĩ tondũ wa Kiambu. Thengio. Yes. Tuotigĩrĩre atĩ aitũ nĩ mateithĩka nĩ makĩria ma andũ 130 ahũria biashara arĩa marahĩrĩirwo kũrĩa Kiambu. Na nĩ ngwenda kũringana na niĩ mũngĩtĩkĩra tũbange ũndũ na ũkorwo ũndũ mũnene wa gũcokanĩrĩria ciringi na ĩrĩa ĩngĩ tũteithie andũ acio a Kiambu acio marahĩrĩirwo nĩ biashara ciao. Nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ kuo tuonane na mheshimiwa wa Koina na interest yakwa nĩ kuona andũ acio nĩ macoka mawĩra-inĩ mao na nĩ mateithĩka. Nĩguo. Na niĩ ndĩgũkuo ũndũ ũrĩkũ nyingĩra ngoro-inĩ ndĩwĩkaga na ngoro ĩmwe. Nĩ tũgũteithania na nĩ Kamau kĩrĩa nguona nĩ ngũka na tũgũthiĩ na tũgerie kũmobilize kuma kũrĩ andũ arĩa makĩrĩ kuo. Ona nĩ arĩa me thirikari-inĩ arĩa matarĩ thirikari-inĩ othe mũndũ angĩgua nĩ ekũhota gũteithĩrĩria rĩ gabangwo wega nĩ kaũndũ kangĩrĩkĩrĩra wega. One ingĩenda ũbangwo ũndũ mũnene ũndũ mwega muthenya ũmwe afternoon ĩmwe tũthiĩ Kiambu taũni tũteithĩrĩrie andũ acio itũ macoke mawĩra-inĩ mao. Githĩ tiguo? You are right. Koguo mũndũ ũngĩigua no ahote gũteithĩrĩria no tũnyitanĩre. Haya, na irahe kaũndũ ndĩronire nĩ ndĩrutaga wĩra wa thirikari ya county. No kaũndũ kega wona mũndũ nĩ athiaga kaiga handũ wona. Ira ndĩrakorire nona Napoleon. Napoleon niwe MCA wa Ting'ang'a nĩ mamwĩtaga Mwaũra mena andũ a county marathi magĩkĩraga matawa meho maracola matawa ma sola kona marathi magĩkĩragwo. Yamũrio what is the thinking behind it atĩ nĩ pilot project ya governor ya gũtigĩrĩra atĩ o ward nĩ yaheo matawa 60. Ũndũ mwega nĩ mwega. Koguo nĩ mathi na mbere na wĩra ũcio kũrĩa Kiambu gĩthereme na mbuya ũguo tũgetĩka Njoroge. Andũ acio marahĩrĩirwo reke tũmanyitĩrĩre tũkũmateithĩrĩria ũrĩa tũkũhota. Our brothers and our sisters. Na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ gĩcokagia mũndũ na thutha ta mwaki. Mwaki Kamau no gũcokia na thutha. No gũcokia ũracinire indo ciao andũ acio matiĩ na handũ marona kĩndũ na niho marategemeire. Na nĩ tondũ Ngai nĩ aheire ngoro njega rĩ Njoroge rĩ. Yes. Ni ndamuga ndo ndamuga. I'll make sure andũ acio nĩ mateithĩka.
mundu nangeta gucokia wira wake turi athii na mbere na guthukuma ri na ndikwenda kuganwo na tigiti ureceria riu mundu no acene mundu no giti na igora gutika MP wake amu ngumono goci cokerere ngai exactly ngumono goci kwe ngai ni ndire gite ndiretha Kiambu kina Mashua na ni aratindika wega Kiambu kiu kina Napoleon ni aratindika wega kina Koina ni aratindika wega kina wa Matangi ni aratindika wega kuria kungithie ni Ruiro Simon no he andu ya tigeri hena Shogi no wa Dubeli na Hezron no wa kundu gitoro fai acio aru mai hau town ni thini haria ndina interest Ruiro na kundingithie kurutorora King'ara ni araruta ira mwega Simon King'ara sawa ndiagweta kuringirwo gama Simon King'ara sawa ucio ndingithi gutindikana nake muthuri ucio naruta ira mwega Ruiro kina Gofu gwa kwenya ucio ndigutindikana nake na gutindikana na andu akina Gofu Moro wa KK ya gutindikana na andu a Moro kuria gugwitwo Kieni Mheshimiwa Njoroge yaratindika wira kou na gutindikana na andu a kou kungede kanyamu ni kuria gugwitwo Kasarani kwa Mheshimiwa Karauri ni aratindika wega muno Karauri araka thukuru na mbia ciake kungede kanyamu ni kuria gugwitwo Naroko Tame tukira tugicokeria turarora ngathiti cieri Yes Kamau andu ni majia kunjira atiriri mwathondekwo kaundu kega ri undu mbeca igutumwo ri ni tarucha uswango ndu atwira ni akuheana 10,000 no nigwa ni gathondekwo hega ugakorwo kaundu kega gathondeketwo wega ri ni megutuma uri ngiuria no njuri Mheshimiwa Koina MC wa Kiambu akorwo muharine wa mbere gutongoria uhoro uriku ucio ini turutaga ndeto kuma gwi Koina etiguo Francis Koina ukorwo ni uhoro ini ucio turuta ndeto kuma kuri we mifango yothe ukorwo ni wo gutongoria ngikira tuguteithiriria ni uria tuhetwo ni ngai tuhetwo platform na andu acio at least mateithike na ni andu itu njoro kuhirwo ekengwira macokete thutha mundu acoka thutha wa uru muno kaigua tha na andu a Kiambu ni andu akwa hatari guteanga mahinda ari thinacara ndeka 36 ikomundu ni kweruganira thaa yake ketuingire ngathiti-ini na tukwambire na ngathiti ya Daily Nation kwina haro nene muno kuria magoti-ini na muno igoti riri itugiru riria ritongoragio ni jaji munene Martha Koome munini wake etagwo Philomena Mwilu igoti ritongoragio ni atumia kwi jaji Isaac Lenaola jaji William Ouko jaji Smokin Wanjala jaji Joki Wandongo na jaji Muhammad Ibrahim acio ni igana ni othe makome mugwanja ni jaji mugwanja na makome mugwanja ni getha riri magitua cira utiri mwono mo gukorwo matikuigana na matirire magathie draw jaji acio mugwanja ri marendo mehere wabici icio mathie na ni cira wabetwo ni wakili wetagwo Ahmed Nasir Abdullahi jigwa mukimwita Grand Mula na wakili reto Nelson Havi ne tuthi page 4 aria mathitangite jaji acio the makoro matari wabici ati tondu wariri wangithiji paragraph 2 column 2 the petitioners acio mathita guthitanga want the entire 7 judge bench marenda jaji othe mugwanja othe kuma munene wao Martha Koome nginya acio angi othe mugwanja mainuke over alleged incompetence and misconduct in handling various cases. Mada maigato ati tondu marameto kuonania uigiririki na kihoto hindi ya maradira na mashira kana maratua mashira. Ate matikoragwo na maundu macio hindi ya meguthikiriria na mekuheana itua. Jaji ya nao ni maretetera na ni mathondekete timu yao ya kukimatetera ona jaji ni atetagirwo by mawakili. Nigetha makionania ati matire na wendereri na matire na uru wira-ini wao toria wakili uyu uria twamenacire koretwo akiuga uria wari chairman wa mawakili goko bururi-ini uria rauga ati kwina ungumania muingi muno kuri igoti-ini corruption ungumania ni muingi muno kuri magoti-ini rakuga he majaji na ndaramagweta maritwa aria moikaine na ungumania na aria moyagira aria angi mbeca cia ungumania na koratuika atiriri riu igoti ria high court niragiriririe mutaratara wa kwenda kumahagura kugerera ruhonge rwa JSC ruria rugamagirira majaji guku bururi then uyu nake wakili Ahmed ri na Sirire ahitanirie na majaji maya wakili ucio ni tondu wa gutura social media marumagia nona
arutaga ndeto cia magoti ni agatora social media agatora marumaga mahuraga muno nikio ingatirwo to ingatirwo kironda kana thigoti riu uracira muno tondu umenya last year kurari na mathina tondu politicians led by the president launched a series of attacks on the judiciary, casting aspersions on the integrity and independence of the judges. The president was reacting to a series of rulings from the courts against his administration. Umenya na president last year hindi ona kire tarokirira rugwonge rwa magoti tondu rugwonge rwa magoti ri rwatuaga matua mataratwarana na wendi wa thirikari yake. Thengi tuthi page 6 tondu gatheti ino ina ndeto nyingi umuthi na ni mucemanio wa hinahi muthenya wa ira gatagati ka uria urari munini wa president Rigathi wa Gachagua uria wari munini wa president Kalonzo Musyoka he urari na wari ucio ari vice president deputy yari vice hende ya Moi wa Kibaki deputy ni Gachagua deputy wa kerwa bururi na Eugene Wamalwa ndakire waziri ni wayo kuona bicha-ini haha mari mukaworetwo Karen Blixen ni maracemanitie kwa muthenya wa ira Njoroge na ni tondu wa kuweherera kigatha njugari mareikari handu gakona-ini hatirani na andu angi no andiki amoro tutikiagaga wa gutuhe ndeto turakirwo ni tuona Rigathi Kalonzo na Wamalwa mukawa-ini ukai turaguthuka oho wa githiji na ni andu ega tondu matina kigiria tuthikiririe maratwira riu ri ni muoka tamenya ithu no cai turanyua niko makeba na ni mane cai maranyua kwimega niko masheha mashani maranyuaga African tea ndoro mashani ona gachai karia gachai kamata no ni kuratuikire atiriri tondu ndu na ithu andikia mohoro no tu gugithikiriria ukururia ndeto muthenya wa Thursday kiumia giki kingi hindi ria Mheshimiwa Martha Karua agakorwo akiruguria kiama giake kieru ni gukarutwo ndumiriri next week next week Thursday omuthe mweri 20 wako mweri 27 Martha Karua Mheshimiwa ni akaruguria kiama giake kieru kiama kiana Kenya ni giacenjirio kiroka kingi kieru hindi yo niguo gukarutwo earth shaking statement tuyamwe earth shaking statement Eugene Wamalwa ni wore ugire arerire bururi be ready for a big announcement heno undu munene muno ukagagia bururi ukainainia bururi ukanirirwa muthenya ucio okay macemania thutha wa kurumio ni Professor Kithure Kindiki hindi ria raugire ati Mr. Gachagua and Mr. Musyoka are failures. Handiketwo hau. Niguo tu abandikite. I know what you're saying. Ithe ndona kiugo failure. Ate tondu eri mari atongoria nene guku bururi-ini Kalonzo githe ndakire vice wa Kibaki Mheshimiwa Gachagua ndarakire deputy wa William Ruto ihinda ria makoretwo me deputy gutiri undu ate mangionania mekeire andu wao, saying the two leaders had nothing to show for their time as country's second most senior officials. Yes. Tari ugirwa mundu ta Kalonzo Musyoka, what does he have to show for his time? Kalonzo ndiye wale vice president nikio gionania na tishiko shitwa hotoria ni mundu wetwo Kindiki. Tondu professor thaici niwe deputy githe tiguo ru aroria ya format riria mwari kuori ni ati amwekeire andu anyu aracoka kaiga atiri my predecessor ni mundu rira mtangulizi wake riu tiwe Rigathi wa Gachagua araiga atiri he was here for 2 years thoma the taura ari haha wabicio no miaka iri. His greatest achievement was to divide Kenyans and promote tribalism. Undu uria munene muno Rigathi wa Gachagua geire naguo kana ahotire angirahira miaka iyo iri ni kugayukania a Kenya na mithingi ya gikabira. Professor Kindiki is also urging the vote-rich Mount Kenya region not to be fooled by the government's critics. Professor Kindiki ningi no arori andu akirima andu a Mount Kenya ria moragi na mukaigwa rũthiomi rũrũ mutikahenio kana mutwarwo mutaro ni andu aria mararuta thirikari mahetia. Andu aya Kalonzo ni marakot kuratika atiriri there is someone who is in the shadow of the growing opposition plan. Fred Matiang'i ni marageria kucaria uria mangiona Fred Matiang'i macoke macarie mundu gwitwo Okia Omutata
Nanyita ni mara andore marageri ithuigwa tuona Kalonzo tuona Gachagua na tuona mundu gwitwo wa Malwa makiga no marageria gucaria Matiang'i na ni marenda gucaria Okia Omtata no Matiang'i Uhuru ni ararega ni haha rero Uhuru ndarenda kuigua andu acio Uhuru ararigwa atiriri Matiang'i athie ikago Figaruto kana mathie alliance na aya with former President Uhuru Kenyatta said to be in the thick of things to get ex-minister to either challenge Ruto as the Jubilee flag bearer or would join the alliance. Nima. Ito tikakiro ndikusiwa kuro ni deto turarutira na kanua. Ndingeruta ndeto na kanua no nginya tukauga kuria turaciruta tariu twathie page 7 ya gatheti ya umuthi ya Daily Nation mwiroreri umuthi ni Thursday February 20 birthday ya producer wito Mase Njeru anayetokea familia kitajiri page 7 kuratuika tuthurano tuguka ithurano nini iroka mini polls na ithurano ici ni kuonania ri kana president ari kuo kana ndari kuo kana na ground kana ndamiri tondu kio ni ground na kiko gitiga gwitagwo gya githungu gitagwo gya gikuyu ground ona gutieka Professor Masharia munene ngomwenda muno wa university mwalimu witu university aruga atiriri it will depend on which part of the country the by election is happening todo no igwa mutigeciria ati ground ni ihanaine ground yakwa nyino koro taigwe largely it would be a pointer to the popularity of Ruto and his administration kiria niko moiga niko angoro rigi taru ground ya Ruto Mount Kenya hana atia ground ya Ruto Nyanza hana atia ground ya Ruto North Eastern hana atia ni tofauti yani kulingana na professor Munene tari uri todo Raila na Ruto ni maranyitanire ri riu no tithiri ona ni uramona haha me hamwe ri taru kwena ithurano igekwo Uguja na Maraba gutira kwire mubunge kwena cia Magarini na Banisa kundu ngiuga ati Ruto ndari na ngumo kana uge ati aya ngena matire na kiria kuraringana ni kuniguo professor aroiga no ni ndona haha mubunge ogwitwo Major Dong a close ally of Mr. Gachagua arauga atiriri the former DP will soon be unveiling a new political party no twerirwa akaraunch mweri wetano niwe waigire ageka ati mweri wetano ninge tucoka twerwa atiriri ninge ni mabangite undu next week Thursday haya no ati ni kurehe kiama kiria gikarugamia andu by election icio ni gukona kiama kiria gikarugamia andu kutwaigwa gwakona ithurano nini to test the popularity test ya UDA go test popularity ya kiama kia UDA mweterere ica ikuhe kurigana Major Dong ati kiama kia Rigathi wa Gachagua ni kiroka kiama kieru kia uteti kiria gigukuruhanio na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua rukioria ni riri weraigite mweri wetano na ya maiga next week marauga next week okithio no gweterera haurugongo ni MCAs mena gikaro kio kia mwaka kiria kia County Assembly Forum giguku KICC kirathi na mbere KICC na gatheti gutwire mahorini maitu tukoragwo ni mararumanirie nginya ngudi ni kurari haro ona tukuona bica gatheti ni The Standard ni karaigireirwo ikura tikatiriri ni marenda mongererwo mishara ni maheagwo nginya taru Edwin Sifuna no rari mugeni wa gitio araigire ni mekuongererwo kanyamu na who was the chief guest said that the county public finance law amendment bill of 2013 is already in the final stages and will give the ward legislators autonomy tondu marenda atiriri MCs makona gathina basi cionete ikoragwo rungu rwa executive ya governor mareo mushara ni wabici ya governor mwaka gatire ithio tureko twigire mushara witu tukerihira maundu tukerihirwo gwitu tegutire tugethetera mushara ume kwi governor marenda kirukiretwo autonomy machoka makenda kirukiretwo ward fund ngathondekero kigina kia ward ta kiria kia mubunge tondu tarure president no ngaru rihaga bunge acha no aria ma president governor no rihaga MCA speaker mushara wa MCA nduthia kwa speaker maraiga atiriri maraiga sha maraiga ati mushara wa no nginya governor ahutie handu hau makire na gitumi gia gukaya tondu riu ri kugituika ati MCA ririhagwo ni governor then ni uhuthu muno MCA atuike kunda gutuma ya governor tondu wa mukararia ri ndukurihwo tigathome gore handikitwo hau ni no demanyite baru na ko demugiri the county assembly have also demanded financial autonomy they want the reinstatement of sitting allowances as well as entrenchment of the ward development fund in the constitution ni maheo yathi ucio
nigetha matige gukorwo meta puppet cia ma governor. Yes. Theca nginya page 8. Page 8 ni hodi. Atongoria a kiuteti kuma Meru. Kiraito Murungi. Ucio ari governor wa mbere wa Meru, wa keri wa Meru. Peter Munya. Peter Munya ari governor wa mbere wa Meru. Na Mitheka Linturi. Ucio ari senator wa Meru at some point na minister wa Agriculture. Otuko wa Tuesday githoma mohoro ri. Hawaii? Eti Hawaii. Iyo. Githoma news mehingirite mucie kwa mundu umwe Karen. No. Peter Munya. Keraito Murungi na Mitheka Linturi. Do you know those people? Prominent leaders from Meru. They could not see eye to eye. Matigiacemanirie kwa jadi ya githurano gikiriga. No riu ne maracemania. Na marari hamwe na riri. Na 47 MCs a Meru. Urai mucemanio munene kwa mundu mucie Karen. We. Harare na woman rep wa Meru etagwo Karambu Kairemia. Ucio ndi mwena nano kahaha. Karambu Kairemia. John Mutunga mubuga wa Tiania West. Mpuru wa Puri wa Tiania East. Ucio ndingirigano nawe tondu no igaga no peu. Niwe ugaga no peu. Mubuge uretwo Dani Kiili wa Igembe Central. Julius Taitumu wa Igembe North. John Paul Mwiregi. Ucio no wa Igembe South. Shadrack Mweti. Uno wa Imente South. Na Mugambi Rendekere. Uno wa Buri. Maracoka mareta athuri a Njuri Ncheke. Mareta opinion leaders. Mareta speaker wa bunge ya Meru wetagwo Ayubu Bundi. Tondu kuratuika atiriri kuma hindire ya Kawira Mwangaza kwareirwo musaada wa kumuhagura kuria bunge-ini ya Meru ri ni gwatumire kaunti ya Meru ikarage na ithingithia na cia kiuteti. Yes, gutigire kwagia thayo na gukaga maendeleo. Riu ni maracemanirie na tondu heitua rigatuo mweri 15 mweri wa wetatũ ri rigi cira wa Kawira Mwangaza. Maragua muthenya ucio niguo muthenya wa wiyathi Meru. Meru Day of Independence. Nalika na political cousin. Is the what Aja ya cousin. Alikuwa atikatiri tanya nenda gitikia gavana. Na gitikia gavana 2027. Ona batiri machamania ever. No ni machamania rigi. Muno ni wa mweri 14 kana 15 mweri wetatũ hindi ria makanirira wiyathi wa Meru. Meru Day of Independence. Tondu Meru guturite na ngucanio cia kiuteti riu magena ugakorwo undu munene muno andu a Meru makanirira muthenya ucio wa githĩnji. Yes. Acio riu ni matua itua. Atiriri Kamau Meru ri. Na Meru ni atongue. Na no mundu raiga atiriri aretwo Mr. Ali. Eto deputy speaker eto Mwendari. Meru is in a serious. Meru ni gwathukanire. Yeah, is being done to correct it. Na gutiro ndore kuthondeka mahĩtia maũndũ. No andu a Kawira Mwangaza they dismiss it as an attempt by rivals to remove her from office by any means. Ati andu acio maracemania tu nigetha maingate Kawira Mwangaza. Tiko ngwenda tuhuthire mundu ngathiti ikururia ni haha ati former majority leader Evans Mawira downplayed its significance. Arguing that previous efforts by the same leaders had failed. Tondu manageria na makaremwo. Koguo ri ti hindi mekuhota ona macemania Karen atongoria acio kuria Meru. Tuthi page 19 Njoroge. Na nende tutari njega ona tugeba kuna tone bicano ya MCA mekuria page 10 tugucoka ona gutuka gucoka tuoni angi ni tuko page ke page 10 hau ni tuoni yo bica ani MCA marari na mucemanio wao kigomano kio kia o mwaka kiria makorogo makiaria maundu megie uhoro wao maundu mao mararuire tondu wa riri ati MCA wa uria mutongoria wa ringi bunge ya Nairobi etagwo Peter Imwatok was gagging and intimidating them. Mera mutikwaria go mutikuga. Aya, matu kwaria. Kamera ya wekira andu kwaria. Riu taru murata uria waku wa Naivasha East no mure ndakaria. Karaja wa Maria Mudoge mukiria. Yes. Mheshimiwa Mofire. Ucio ndungi mukiria. Wakayole, mtumishi wa kuria Komarok. Kumagiria wa. Uramera matikaria atia hau. Na mathurirwo ni kwaria na gutetera andu. Ndio maraida wira muingi ni arametagwo Sergeant at Arms makigeria gwika ati. Page 19 ndeke gohende to ciho na ndirona cienjeranie cia mwana wa mwiritu urathire mathiko ma baba wao kuria Tana River na arauga oka ko witness ati ni mane athikwo
Mwiritu aretwo tia mwana hawa no tiretwa riake itiguo. Mwiritu o miaka 18 mithiru ni erirwo ni baba wao mathie Mombasa. Mathie Mombasa hindi ari na miaka igana? Ndaici na 38. Koguo hindi ari na 18 years. Ari na miaka 20. Miaka 20. Akirwo ni baba wao mathie Mombasa. Mathie Mombasa. Mathie Mombasa ri baba wao ni amwikireire kindu gia kumurefia maini maria anyua kana kiria anyuaga. Baba wake mo drug akikira kindu either chai-ini mai kana na githungu agikoyo gitu tugoeka mucere. Agikiro kamucere ni baba wao. Baba wake murepu ngai. Baba wa murepu Njoroge muritu ari thingi ni ageire nda ya ithe akinyita kia hinya na akigia nda yao ya ithe riria eiguire ri ni agikorire ayuire thakame ndo ari thingi na ithe akimwira atiriri ndukanere ona u na akimunengera 60 cash na akimune sheki ya kuriha fithi ya shukuru. Undu ucio ni waturire mwana uyu wa muiritu tondu ni ohire nda na agiciara kairitu kau arokite na kwa mathiko ukana miaka 18 kana 20 na ndari acoka kwao kuma hindi yo ni aturirwo muno ni kuhirwo ihu ni ithe ndari awacoka kwao riu arokite kuona ati nima ithe ni athikwo na rari na mwana ucio unjira mwana ucio agwita uyu rathikwo atia baba kana guka ni hare handa karia ri muiritu uyu ri ni erire nyina nanyita tathikiriria mwana hawa reveals that her mother knew the truth, but instead of standing by her, she dismissed her and called her evil. Nyina handu arugame na mwari amurie we ni ngoma we nacio. With nowhere to turn, she left for university, gave birth while still a student, and never looked back. Ndari awacoka kwao no ni akiire mwana. My father is the reason for my pain. He tried twice to have this child killed. Arokire akuma thiko-ini arera andu. Okaga nginya university kunjira ndute ihuria mwana ucio. Ngerega agia mwana ithe aturagethaga uria angiuraga mwana ucio. Uri mwiritu resilient onagiria ku celebrate ni bururi mugima. Igwe after completing her studies not niguo abite kugio giki ni kindu kirito muno kwi mwana itiguo agitwo ni ithega kugwethekwo. She sought refuge elsewhere athire Naroko. She went to Narok where she's built her life through small businesses that now sustain her. Kuhegia kuria riu ni akoretwo agitoma magongona ma gutheria cleansing ceremony na ni areganite na magongona mau. I don't believe in rituals ni gwaroigire ati athima geke magongona ma kumutheria na gutheria mwana athuri acio magongona mau mari kwa kiripwo. Where are you? Ni ndirokite kuona baba agithikwo riu ndagia thayo ekira weira ati ni mundu ucio umuturitie na ruo ndi ndona muthe wakwa athikwo toikia teri ndagia thayo ati nikio irimu ni ruo ruria na muonia mwana wake wa mwiritu na ni waigua mbere wate mari ndugu muno na baba wao mari ndugu na baba wao muno. She was her father's favorite child. Amuhenereirie mathie. He tricked me into traveling with him to Mombasa. My mother remembers that he said he was going to withdraw some money loan for my school. We stayed in a hotel. Na ndio mathi muka ucio mathi ni gwekira cieko icio cia wekina. Ni waigua gaturaga haha na baba wao. Baba one mendaine muno. Kugo baba waraikara na mwari no ndaramuona mwari aramuona mutumia. Mutumia. Riu arokete gutigirira ni ma shame on him. Muthuri ucio ne kiurima na ne athiko na wake na wathira. No riri Kamau. Riu ta mundu agika atia wa githiji. Tondu kwina andu maramurati ageka magongona ma kumutheria. Na raugira ndetikanĩtie na rituals ndetikanĩtie na magongona mau tondu no igwe ni ithe wa mukira kira na munyita ikai andu makoma hana atia i thiri page 20 ndeto ingi cikurehe ma pressure haha page 20 page 20 ni na ndaguo gutondu ira ne kurare na pressure cia thoko iharia na Ivasha riu twacoka Nyandarua kurare na ikuru ri twathi Nyandarua na gatheti ni reka wega muno ya Nation guthie mukihithurangia project ici cia utheria mbeca nyingi muno cia andu na ititeithagia andu ni mureka wega muno. Kudos Daily Nation. Jorogeno ni thoko iharia Boimani ndidathie Boimani ndona haria Boimani njwe haria ri ha Boimani we Nyahururu he barabara waingirire haria kiharo uikuruke na ku Boimani no ugerete nenge ya Sharagita ugerere kundu gwitagwo Ruiru nyuguthie umirire Boimani. Thoko eno yakirwo hindi ya gavana wa Ithaka wa Mwangi kuria Nyandarua
na wagithĩnji ũhoro ũrĩa wĩ wama nĩ atĩ ndĩrĩ yahuthĩka nĩkĩ tarora thoko ĩno yagĩte kũhũthĩrwo tondũ wa rĩrĩ na thengio nĩcio nĩ kũhithũri maũndũ maya. It was poorly designed. Andũ arĩa mamĩakire matiarorire ĩrakwo ĩhanĩte na ĩkuĩ andũ igana, yani design yayo ndĩarĩ njega. Ĩno nĩ thoko kana nĩ mũharatĩ kana mũnanda? Ũrona hana atĩa mbaire ta mũnanda wa ng'ombe. Ndĩrona tarĩ mũnanda wa ng'ombe kana rĩrĩ kiugo kĩa ngũrwe. Rĩu ũngĩũria bita ciugo ciake ihana ũũ cia ngũrwe ciugo ciakagĩrwo. Na nĩ njega no ĩno ndĩakĩtwo ĩta ĩno ndĩbatiĩ gũkorwo ĩ thoko. So poorly designed, lack of consultation about usage and failure to meet the needs of the ona kũratuĩka atĩrĩrĩ ũngĩaka atĩa thoko na ndũroria arĩa mekũmĩhũthĩra mekwenda yakwo atĩa. Ĩgĩakwo yarĩ ya design agwo atĩ ĩhũthĩre andũ 50 kana enderio nĩ andũ 50 no demand nĩ andũ 200. Thoko ĩngĩ nayo ĩyo nĩ Boimani. Thoko ĩngĩ nayo yakirwo milioni 5 ĩ harĩa Kĩnangobu hĩndĩ ya gavana wa Ithaka wa Mwangi nĩ kũmomorwo andũ nĩ mamĩregire. Tarũ kama yakĩtwo wega. Thoko ĩno rĩ, what was the problem ya kũmĩaka na ihenya ĩ? Ithe ndĩngĩagakirwo ya ngoroba tondũ andũ marathiĩ makĩingĩhaga. Nĩgetha iganĩre andũ aingĩ. Nĩgetha gũkũ thĩ gũkorwo kwĩ open air, gũkũ igũrũ gũkorwo gwĩ tũtuka. Imagine thoko ĩtarĩ kĩoro. Mathiĩ kũbata. Njoroge. Thoko ĩtarĩ kwa gwĩteithia. Maitũ wa mĩaka 70 gwĩtwo Lucy Nyarwa-inĩ ũroria kĩũria kĩu woria kama. Ũroria atĩrĩrĩ, the market was poorly constructed with inadequate roofing and has no toilet. Ĩngĩ yakirwo hana kĩ warehouse. Na tiko guo gũtũraga maĩ stagnant kũu kando, matũra marĩagwo nĩ umbu nĩkĩ nĩ rwagĩ kana mosquito. MCA wa itũra rĩrĩa retwo Kĩirũ wa Gacomba arauga kwĩna mathĩna na thoko icio imwe nĩ ikũmomorwo ciakwo wega. Atĩrĩrĩ ciakĩtwo ũru nĩkĩ twambi hau ũrĩa wakire githe ndarĩhirwo milioni 100 rĩu 100 million. Ngathĩti ĩrakiuga ũguo mabũi, ngathĩti ĩrakiuga wasted millions. Ici mbia citĩrĩirwo milioni 350 ciaumĩte World Bank, milioni 150 milioni na nĩ mangai matwĩ mbia Njoroge nĩ twatongire bũrũri ũyũ kũrĩa Karaũrĩ. Bũrũri ũyũ wĩ mbia atĩ tokaga kĩndũ tũkĩmomoraga. Thoko ĩrakwo ũmũthĩ rũciũ kamomorwo. Yagĩrĩire gwakwo kuma thĩ yakwo wega. Onako ndĩkũrĩka rĩ thĩ gũkorwo kwĩna grounding njega na inene wega nĩgetha mbeca cioneka another financial year rĩ yongererwo na rũgongo. Hena thoko ĩngĩretwo Rũriũndũ. Rũriũndũ horticultural market ĩkũrĩa Karau yathĩrĩe milioni 42 has remained unused. Ona gũtuĩka yakĩtwo barabara ngumo mũno ya Girigiri Nyahururu highway. Nĩ ciaga kũhũthĩka nĩkĩ thoko ici kana ciaregirwo nĩkĩ tondũ ciakĩtwo ũru. Ta imagine thoko ĩtarĩ kĩoro. Tau ndĩ na maĩ ndĩ na street light ndĩ na gũtirĩ kĩndũ ĩrĩ. Ũkarigwo igĩakwo rĩ kaĩ gũtarĩ public participation. Kaĩ mũingĩ kaĩ andũ a Nyandarua mũtorithio thoko ici igĩakwo ciakwo hĩndĩ ya Kĩmemia na hĩndĩ ya Waithaka wa Mwangi ti hĩndĩ ya Badilisha. Millions. Umenye nĩgetha gwĩcirio rĩ yatuĩkire yakwo harĩa Karũnga barabara-inĩ ya Girigiri Nyahururu highway na ĩgatuĩka ĩ hakuhĩ mũno na Girigiri na Naivasha Nakuru na Karau among other towns and was key consideration but the market is yet to be occupied. Naigua magire yakwo hau Karũnga andũ arĩa mageragĩra barabara ĩyo ya kuma harĩa Girigiri nginya Nyahururu nĩ mekuona Karũnga Gapteni kũu guothe nĩ mekuona no yakirwo Karũnga. Njoroge nĩ wona bata wa public participation. Ndũngĩthi gwakĩra andũ thoko na ndũramoria mũkwenda yakwo atĩa nĩ mabatiĩ kuga ũrĩa marenda thoko yao tondũ nĩo metindaga kũu. Werũ menyagwo nĩ ũrĩa ũtindaga. Andũ angĩ nĩ gũkena makenaga andũ marutaga wĩra na thirikari nĩgetha arĩhwo. Ta imagine handũ haroka andũ 1000 mũthenya na hatirĩ kĩoro. Handũ haroka andũ 1000 mũthenya na hatirĩ maĩ. Ona street light na tiga ũguo matiadrinire nginya maĩ marĩa me hau kando rĩu andũ matũra marĩagwo nĩ rwagĩ. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio wa ũrimũ wakĩrutagwo kũu mamirioni ma mbeca cia andũ a Nyandarua ciahũthĩkire hĩndĩ ya Waithaka na hĩndĩ ya Kĩmemia gwaka ciĩgĩgĩ na ciugo atĩ nĩ thoko irakwo. Nĩ ngathĩti ya Nation ĩroiga mũndũ no aone hau kana tiguo. Nĩguo andũ maranjĩra na nĩguo ndona andũ makĩnyandĩkĩra. Na thengio mũno andũ a Nation nĩguo mũrathi mũkĩhithũragia project icio thũrie mbeca nyingĩ cigĩakwo ũru na itirateithia mũingĩ. Nĩ mũreka wega mũno Daily Nation. Simon Ciuri thengio mũkinyĩre o hau.
na muthie kunge ira murare na ikuru omuthenya rucio riu thii ukaiona Kiambu yes ukaiona ona Murang'a yes ona Kirinyaga ona Embu ni na ndĩreciria atiriri wakorwo gwikitwo kindu wi governor na gitirahuthika you are surcharged yes waka kindu na gitirahuthika na gitirateithia muingi ukarihio mbeca icio ri cigatarwo ni kuiya waire yeah twakunengerwo tucokerie mbia citu no na korwo ni waimire yes to taru wira ucio warutwo hindi ya governor Kimemia na hindi ya governor Waithaka magirwo come and explain thoko cia kiroti ya poor design style ciori tare ni nako ima thoko irakwo tari kiugo kia ngurwe ru ni moiterera milioni 100 na riu hatigitwo guo kigege gutire kindu kirahuthika guitanga indo ona kaba mbeca ingethire irihire andu thibitari biru yes guitanga indo cia muingi kuhuthira uru kaba tukirie tugucokera na gatheti ya The Standard kama story ya muiritu cio wanyitirwo kia hinya wahenereirio ni baba ona akinyitwo ri ni oraga andu aingi muno ngoro tondu muciari mwana agire ukorwe safe hindi eme na muciari na nikionaga kuri ta America mundu angika kindu ta kiu atuagirwo kiho kiria the severest punishment in this world na riu kira kiacoka kia ndakaria ri ni ati mutumia nyina wa mwari ni arugamire na ithe mwana ekitwo nae akirira mwana wake ne ngome nacio no mwana ne aramura mami papa ni anyita na mwana odi nake ni wake ndi mundu nginyonanite nake kimwiri imagine mwetu ucio ali virgin ithe akimunyita memo basa na akimuhira ihu arokete gutigira ati ithe ucio ne rucio no rest in peace ndo mundu anyandikira njira atiriri aro muthuru ucio aroma makuru kwa ngoma niguo anyandikira agiro ni genetic ate hiwa nyandikira andu ngiri marakara ni ndete ona ngi majitumira nginya mbica cia kundu aya ndugeci ati thoko no nyandarwa na Naikuru cianjia gwikwo ngatheti irio na ga story o muthenya tonderwa atiriri ukanguonia thoko taru kwa jambira iyo mwagweta thoko ya Roriondo ri ndikumugweta ritwa ranjira atiriri he muthuri oi idikani baba wao atulite atwaritwo round erito ati amongerere ikaigire ya barabara ya thoko iyo akirwo ni ekuriho ona umuthi ndari ariho aturaga ena miaka 98 turathirurukagio thoko yakirwo gwake na ndari akihena mugunda ndari ariho haya ndacoka nderwa atiriri ati toko Njoroge ukaguka Kario Bangi South ona kuo haria Kayole na Ivasha hena thoko ingi ya thamaki ni turarutio na irari ndarĩrio ru niki ndari horo wa thoko ya Naivasha eno ne ndarekerio cio ranjarĩrio guo no ni muona umuthi naguo twarehero thoko cia Nyandarua kana ni njega ni gatheti itiratwira ma hihi tondu tirahenania to turaririe ndeto icio ati horo ene ndarekerio mundu cio ndauga arathimo gatheti ya Nation rucio turehere ithoko enge ndero nginya na gukuguo nginya na guku twero nginya ya Jabine ni yaregire guthondekwo kwa ya Jabine ndatumirwo mbica iyo ya Jabine kwa jate yuraga heho tika ura heho yani mai ure maitikaga ndi akirwo wega ndi arufirwo wega na gutiri mundu thia yako ni heho na ni mbeca uraigwo millions haya nitobe tuthie gatheti kai cigia kwa tongoria mari kwa aria mathiaga ko wetagwo atia wira okirutwo wira atongoria ni maita matatu kwa legislation representation na oversight on oversight ru oversight yeha tigo kido takiu kigiako ni ona ndeci ya Kenya mera gwatiriri bese matio gwakiro kido makerwo maheo rutharo kwa oversight ndege yakeka ya ithuothe twathe hau korora tandura nyumba 10 uguo hihi andu mena legitimacy kana ona wameko yo kanyamo makire athuri acio ndio thina athuri acio ne abata muno matokoretwo ne Ruka Mwangi wa Kiambu Biga Itheka acio matire haramu no haha keno thia Mwangi nake no imwe ni nyumba 10 ya haha Juja hau gweria yo acio matire haramu ya andu mena tundo tona ne maiganagira uria mari tamenya ithio ni barutaga wira mwingi muno aututeithia matura-ini atutimarihaga tariwa ni meko heo kanyamo tatukire gatheti ni iratwira reckless duo ati imagine ati tukite blunders nyingi muno guku bururi-ini na ndara marakuithio murigo ni president na minister wa maundu ma maburi ma nanja gwitwo Musalia Mudavadi
tondu kora igatiriri kora chikatiriri uhoro wa kurehe ruhonge rumwe rwa kana angone bururi we na ngui mukoya mwena omwe ri kuringana na ngatheti ino maraiga ni reckless na niguo kwagirire kugo tondu riri kora na tondu Mutavadi aretetera kaiga atiriri the aligning with one side of the conflict was a process to bring stability in the country and region na ni undu uyu wikenda niwe wokite guku agioka turonire akinyire guku akiamukirwo na tari mutongoria wa bururi tuthie page page 3 ndiona he mundu addict wa betting man with betting addiction arateire ciringi 110 within a day after request to close account failed. Nerendaga account yake hingo kurarema anga kuraregwo riu ndagithite igoti inene nirira reganire na ihoya riake ria kwira kambuni mo ya betting deactivate his account tondu arauga ni addicted wa kubeti ate muthenyo maraigiriire 110 cirathie ciothe ekone ararire ekone ararire ri ni ararite mbere ni erigete kuria iracokira irathie arauga atiriri arathiete account yo hingo tondu arauga ena thina wa kubeti nitagote kamurigo ni addicted yani anyita mbeca ri ni agiria kamenyerika awakinyita mbeca uguo acikira kwa beti yani doe thimu yake ati no ikorwo na mbia doe muhuko wake no ikorwo na mbeca oe guciikira kwa beti no igwa muthanyo maraigiriire 110 he lost 110,000 within 15 days of his request to close the account. Igotire ratu ate igotire rugatia ni raregire ritige force kambuni ko hingira account tiguo to no we hinguriire koguo igotire tingiuga hingwo oria wahingurire uhinge he atirire kama hau nani hadigithia hage kurigithia nakio wagithinji witu tani tuthie riri he mawatho maroka ma boda page 8 ni gastori ka gutuiga ndeka nyingi tuthie page 10 no arega turugame page 6 hanini page 6 okay page 6 ri narikana report ile yari rekererio ya Nadiko report ya Nadiko ri ni ajia kwiyumiria maraiga atiriri niyo ya proposete kugenda giti gia prime minister kia mutongoria wa mung'ethaniro na kia leader at the senate kia opposition leader at the senate rikura chika atiriri report ino ni ajitie ku make a comeback ya Nadiko na no menya atongoragio ni Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wa Mheshimiwa Senator Nyandaro John Medhora ni athomete report yo yothe na atiri hado report yo yugete ati Raila atuike prime minister Riboti no yandekithia giti no ndugite no gaikarira no rugo kigoto ruga andu akenya kwanza makiaria no ranjirie tigo tuhuka makoma gituka ni makoma kimenyera marauga ri ni ta marahariria Raila Odinga atuike ke prime minister rukiuria ni riri no ginya gwiko referendum which is true no gucia no ginya referendum ngaheo gite kiwa tari na referendum no ginya iko iria tutoi kungithia ati engitanwo kana we ni uwi ni ndaririkana atiri hindi yake fakiri hindi gwekirwo referendum ya muringire kumuringa muno no aririkana na nginya agifuta cabinet yake yothe kwari mwaka wa 2005 akoretwo aikarira gite miaka iri o teno ruto aikarire tuthie page 10 boda riders good morning mundu utwarithagia nduthi na ni ndwira taingi matwarithagia nduthi good morning reke thome na githungu mawatho maria maroka njoroge utaure reke nyambe ndimere andu a nduthi ni gukorwo na mawatho marito muno mawatho mekugeria go streamline operation cia nduthi tamariku every rider of a two-wheeled motorcycle mundu othe utwarithagia nduthi na nduthi ni ngari othe maguru meri must have a valid driving license issued by the relevant authority ndugatwarithia nduthi guku bururi-ini wa Kenya utari na license. Riders must not carry passengers without prescribed protective gear, which must be properly fastened. Tio nyikuage customer anyitete ngofia itagwatia helmet ni ekoro ikiritwo mutwe ne karumio wega a boda rider must not carry more than one passenger at a time. Metagwo pillion mundu wa nduthi ndugakua customer makiria yomwe nduthi-ini yaku.
Passengers kana pilioni must be carried on a proper seat. No nginya aikarire giti kiega. Na ikarire giti kiu wega ina mwena. Kana guikarirwo ni ungi. With securely fixed footrest. Nona maguru ma ukwitwo ne nduthi. Haha thutha wa muturio ni hari riri ni hari handu ha gukinya. One. No nginya ukorwo ukuitwo ne nduthi ri ni ukinyite wega maguru maku mere ni makinyite. Magakinya hau wega. Footrest. Footrest yo. The motorcycle's headlights must be on at all times when riding. Nduthi iri thiaga tagwatitie tawa. One. Kana nduthi nginya ni muthenya. Kana gweriwa kana gwike vi kana gwike nduthi agiro ko tawa yo wioni. That's yothe. Nigetha we wina ngari umuone. Ine mundu ndukoragwo nete mundu wa nduthi. Ni. Nduthi umemenyaga wina ngari na yaketie tawa. No mionagira haha. Ikienda kwitukana side mirror. Haya. Haya, nduthi wanyitwo takitie tawa ni ukonyi? Ni ukonyitwo na ni uguhurwo fine. Wa ucio ngi. Riders must not carry passengers and loads exceeding 50 kilograms at the same time. Ndungikuwa murigo ukiritie kilo 50 hamwe na mundu. Tariu mutwarithia wa nduthi ndungikuwa nderito ihura no kuiko ni aria waru. Niagukora menye ni gukara. Ukoro waima beithe ni ukoro waima. Haya, gocoka ukerwo atiriri. Mundu wa nduthi ni aririhagio aikorwo helmet ti theru. Niko ndo mathia kunengerwo helmet ya kana uria hana gakorwo na giko. Nikiarero he must keep the protective gear clean and in good condition. Warikia gukua Kamau nigetha njagwo ngurutu. Nigetha ukuwe njoroge mune omisanitize. Nigetha coke agogo kuweta masina dread kana piece. Ne juere chichi au mahaka magu. Yake ne dreadlocks. Ici. Riu tondu ni agikuwa dread nditondo na dread ri. No nginya aigirie nyamu yo itheru. One. Nake yauma mwene nduthi menyore eguthera ngimikira nani. Kugo ni the customer igihitia nengerwo helmet ndege gwikira tondu ina giko. Mahitia ti makwa. Ni ma mwene nduthi. Very good. Okay? Tondu helmet imoci ni he andu mathiginaga mutwe. Na imagine we kare kangenia mundu wa nduthi agikenda ku overtake ngari no overtake from the right not the left. Na nikenda kwira kama ukaige nduthi ndukorwo mionete mona left ni rwakorwo kwanja uguthia na mwena uyu na he mundu wa nduthi wanumire hari aruiru ndarikana ni dia muonete gitia kuingira uri nake kumbe ni egukite ni nduko expect ngari ime muno uyu ndaiguire ndetwo yo nani aya ndigekirwo mana ndigitindirira ungenuma wajirie irumi ne megabe ya itonga ni ono ungenuma ni by the I'll never ever gocokeria mundu wa numa riu ni magikanio gutire ndi mundu wa nduthi agakuma na mwena wa motho ati ni guko overtake one ku overtake uria kwagirire tondu mwena wa motho he ndereba ri kana hari barabara citu ri hanini turi mwena wa mutho wiragwo ni blind. Ndiramuona. Ndereba wonaga ona gitu ko overtake ndwagire ko overtake on the left wagire ko overtake on the right. Nigetha ndereba uyu akuonere haha. Tiko oguo ndagiko overtake on the same lane. Ona gwe mwena wa right ri ni athie mwena uria ungi wothe wa bareri engi. No menya mekaga atia uthiete o ngari yaku ndegetigitika space kanini ha yellow line arako overtake hau. Rudi akanio aigira reniria ndiguo harero ndathoma ndanyita igwe overtaking must be done on the right side and riders must not overtake within the same lane as the vehicle being overtaken. Era iniria the njirere amwe no rugio ngari kawaida. Yes. Tigoka haha guo ndunagore ko kwiriria haraini-ini koguo ru nduthi ni rinyitagwo muno. Haya. Tondu nitakuga atiriri hindi kwina jamu ri ngari cia muno no ri githi iguri ndagegera ha gatagati. Neguo wa muico traffic rules must be strictly observed including stopping at the traffic lights. Koguo mundu wa nduthi ni ari force no matirugamaga. No nginya arugame matawa-ini matirugamaga. Kumira haha go university wi haria. Thibo tirugametio inyue hiria mwahinguriro guthie ari thi matirugametio nduthi ni mokaga moka mahitukite no maicokanĩria na ndereba ciakwa niwe ni gukua haya and parking only in designated areas. Koguo mundu wa nduthi tiathiaga gupaki haria areciria gupaki nduthi na nwigo mathamo ni megukorwo memega na nie no nyende riri
andu anduthi mathomithio mawatho ni magire ciama githĩ tiguo ni makona to sako chairman wa na secretary atongoria anduthi muoe mawatho maya muthomithie andu aya anyu mamenye mawatho maya maroiga atia tondu kwena kioho kia mĩeri 6 njera kana fine ya ngiri 100 kana cieri Rukiuria ruling andu anduthi tondu andu anduthi ni andu abata muno in the economy of the country andu anduthi ni andu makona wira mwingi muno marutaga and they are very ni andu magire kurorwo no nginya makirumirire ki watho tondu andu anduthi ri ni makontributaga na njira nene muno utonga wa uko bururi-ini no riu ri maundu mamwe mareka ri na ti othe no igua mundu wa nduthi ndagi overtake mwena wa motho na iko overtake mwena right ndakagerere ori ni ri agone ako overtake aimire fare no engi ahituke umuone pio ari okure fare ri engi ukimuonaga mathama tukiaria mana ti kuhura andu anduthi kana kiri ni maundu mega mani mawatho mega mangirumirirwo wega na andu a borithi kana borithi traffic matika mahuthire kunyamaria andu anduthi makorwo tu ni makuiga sanity na gukorwo na uigiririki mwega muno fara-ini ni nguona andu anduthi magibuata mothe mundu anduthi ungitwa kumunyita ungimunyita tia na matinyitikaga no ndonire uria mekagwo ata ndugamite riri ni ngura kagwa haria riri nyendete kuria kagwa ga gwicuhio nona haria roundabout ya Windsor he jamba itagwo tumitaga riri itago gathaia jamba iho yendagia tugwa na mukora hau nangi cia ndimwe thera machine yaku ndugamite mwena uyu ungi nigetha ndinangerie kagwa riri ndikarita hau ndiroreire mundu wa nduthi okaga muthigari akaharukia kamuti kuguri-ini kwa nduthi nduthi ndiri ngithie karugama kaigwa hau na cianyitangirwo katha tondu rio ningĩ gwatuĩkĩte na ũici wa nduthi hau rĩu ona gĩthiũrũrũka ithirĩra kamuti gatonyio kũgũrũ-inĩ kwa nduthi no ti nduthi ĩgĩthiaga hĩndĩ ĩyo ndĩenyerete tondũ hena bump na kwĩna ngari rũkio kamuti no kũrũgama karũgamio atha icio ũngĩaga gwĩka ũguo ndangĩrũgama no ndacokire kuona rĩrĩ ariega ri ni kuriega andu anduthi niega kuriega muno na ti othe makona tu jacket twina kiria na kodi na hathutha ni aramenya kana wa stage iriku kana irima ririku kiama kiao na no mebangite ni mateithikaga muno gukira matebangite muno nona manginyitana ugu andu 10 20 50 andu anduthi ni mateithikaga gukira mundu eika ona makigurire migunda na broti na nginya magaka broti magaka plaza tere ndira kurathiire ya Ngogoyo plaza ningenda manyitane makiria na metikire gutia matho maya tondu ningi magagutia ndui watho ni watho njoroge mundu ari nyitagwo ri yake no mangitia ni meguthukuma biu na tumakimahea mawira ni tandi gwicia ni gutukaga itatumite nduthi ta ithatu handu nduthi ni andu ega kiria gwika ni gubatara tu o mawatho o kurumirira watho tu tondu nao ni marathukuma na barabara ino ikoragwo ito ithuothe muthii wa maguru muthii wa bathi muthii wa rori ithuothe ni turamibatara barabara na turabatara kuinukira ciana citu turi agima turikie coko hau turikie biu na page 10 ndona munyo yakini ukakuma na ikuru o hau page 10 kianda ri Nairobi ni kurahitukirwo riu no gwakwo nyumba igukinya gorofa 75 Nairobi wow ni jando na mekana haha ri no na nduta ndiguro Samuel wa Nyambura na gukinya hau 75 aya matire itheru enyo bera Nairobi Nairobi ni agorofa cigana ndire sure nikadira kuhenania ndire sure nigo apa hiru no gwakwo Uhuru Highway Tom Mboya Haile Selassie na University Way kuniko kungiakwo cia 75 no guko Riverside Parklands na Ngara sigo niko kiretio 20 no weke koguo ngenda wa kanyumba kuma Westlands Parkland na Ngara no wake gorofa 20 Muthangari kirere chua na Kilimani no wake gorofa 5 au makirere chua ni athira no thaka wa kirere chua kuria Karioko mlango kubwa na Isili nyumba ndege kiria gorofa 25 Mathare Dandora na Korogocho no mwake gorofa 5 ngai atiko nako Mathare Dandora na Korogocho nyumba ndigakiria gorofa 5 no umoja Kayole na Komarok no sikinyie gorofa 8 Karen ni muci ni weru tari thikiriria murori lanes Karen Gigiri Runda nginditawo Kitisuru tondu andu aria maikara ku ni utongo uria watene magwitaga gitathuru kurerwa atia Nyari Nyari ni ndakuona Muvaiga na Roslyn Estate ku ni gwa single dwelling kundu ni gwa kabrot
ta chokera marito mau tondu na no nyende gwikara kuu. Karen, Gigiri, Runda, Gitathuro, Nyari, Muthaiga, na Rosary Estate, yagiri gutamukora gutamukago. Tikudu gwakwa kwa uri okwenda. Yeah, kuni gwa single dwelling. This means that building with one or other more rooms designed for residential living purposes by one household that is disconnected from any other unit. Haya, etiuke watete atianganioda kuongerera agakigo rohe. Kamuru no mwake ora moko. Hena kungi kwina Eastlands kurukuretwo riri. Tathikiriria gikuru gutaratikirio kwambatia nyumba cia ngorofa icio. Jacaranda, Sosian, Nasra, Harambe, Rabai Road, Utawala, Rwai na Kamuru. No mwakire ngorofa ithatu. Gugutigikirio nyumba nene ni tondu wari guciana ndiko ndege igeraga ne njira ya ndege. Haya ati Runda, Gigiri, Gitathuro, Karen, Roslyn na Nyari. Na Nyari ni joi murata kwa muikaraga Nyari kwa kumugata rito. Kune kwa single dwelling. Nyubemwe. Single dwelling. Nyubemwe per plot. One house per plot itari ya gutinde yongereirwo managi. Ni kwa gwetagwo riri Leafy suburb. Leafy suburb. Leafy suburb. Na gutikoragwo kiria ruti cia matatu kuu. Dr. Kamagala ntiaraiga kamuci yake kari taya gogaka kuwa igwa negwa ni kwega niguo kavega kuria Karen na Kitasuru. Na gutikoragwo ruti kuu cia ngari cia matatu. Mathiaga atia mainukaga atia? Ate mainukaga atia? Mena ngari othe. Uroigua ngari ati irarekia ndurunda. Kari kuraiguaga nginya mundu wa wira ni ahetwo gavits. Ni. Domestic manager. Yes. Akaheo gavits ga kuinukaga. Nginya chef akona ngari yake. Na kana guthie thoko. Yes. Niwe ke mundu waku wa wira. Akirigwo kwagiriire. Na ni ngari nyandike designated. Tati ngari oguo, ngari ria nini ni Prado. Na nyua maguta na kadi. Tigothie Petrosino kigatiriri meka 500 acha ni kadi jaza akakira kadi tuindo ni twega agakure maikaraga wega ni na nikio kiaona kirathimo riu ni ithaa ria thaa 2:30 nginya thaa 3 ri ni gukorwo ngithomithia aciari makiria first time mothers uhoro wa janjo cia ciana na janjo cia andu agima uhoro wa vaccination na kindu gitagwo immunization tukorwo ndagitari Moses Mwangi no muno ria wakuria Muranga Daktari Moses Mwangi ni okaga muno hindi ya COVID. He is a vaccinologist yani mundu uhigirire maundu megi uhoro wa vaccines na immunization. Karibu sana na ni twe na muthiru gwetwo munywa wa Waiyaki ni witanitwe na Waiyaki we niwe ucio kamugeithie muno twe nake guko guka wao ona utukane gugitheria ndeto icio wega athikirwe muoyo kuria Kibwezi ni athungu ainie nundu wa kurwira bururi uyu na munywa ni wa gucira ni ngoterera nguthikiriria ni kuma na Ikuru of course ni no akioke kabisa.